wananiitaga sergeant yeretwa getwa DJ Pati your favorite sergeant yes na gani hamuno ni kuona mgeni yetu aliketie ukinya yes karibu sana mgeni asante sana ni thank you muno ni tondo wa kungaribisha gukuthini wa mushi uyu tondo ndrego na mushi asante sana yes ndoro mukaribisha gageni wega na ndaka na tondo wa gukaga ku nyumba itu na ni mali nyumba itu thank you yes haya kigeni mwira ni ukimwira wewe tawa tayari mali kwa maku hihi na umete ku ninge na tugethi na mbere Thegi muno mwiroreri wa nyumba itu ni hamarito makogetu karwa Jason na tongo wiki de producer na demo ino wanyi bosi ya kugosha mwadhani na hago siyaro jari lukule mwena wa Murang'a kundu witago kangema iego kuni kujiari ilo na aga kirele uro kuo tuka iso watu kwa yoka wakuna ilo figuweza oh yes na adogini maki jitaka Mercury Records ni mwene studios ya Mercury Records kuri aturutagira wira wa kurutira ainyi bom na uhoro wa kumashutira video ucio nibo wira uri aturutaga thenya wa music industry thank you so much kana just on hino kigeithia ndo Murang'a na makiria mogogeithia ndo anyuma ndo akwa koroni ukire ndo tugikoro tugithie na mbere ndo Murang'a geithikai muno kuri akangi maguo thenya muratu wirorera mugeithike sana sana ona kuri aguo thenya wa furori witu muratu wirorera thenya wa session ino ya nyumba ito mukoro mukigeithika mwe hari ya muri nginya family yako mekuria mwena wa Kamuru ndamageithia sana kuri kuonjika gana ngacoka ngakirutira wira kuria mwena wa Komarock sector 2 wow asante sana ni ukaru wa Jason re we muini na we producer the producer nikio kiriko wa menyire mbere hi tukiuge wa menyire kwa no producer ka wa bire ukimenya wewe muini ni thenya wa music industry ndambire kuingira data muini okay daigiria data moini ndudosho ndudwa kuinaga ni godasho kire gukora okay ngeigua ndo wakwenda kwenda kukiheo kiukia production tondu kuria ndathire kure kondera music yakwa ya mbere ndathie kure kondera ku ni ndonirio ndo cio wa ngenia ona gutweka ndiamenyaga wabagiririo na ku ndiamenyaga nikikia bagiriria uhoro cio wa muri gumo no dak dak ro producer e hare akigikati agitukania nyimbo hare na agikamix ngona uhoro cio yo uhoro wa magikania muno no ni ndawendire na thutha ucio ngai agicoka akihingia meriria ma ngoro yakwa wow. Agicoka gwikora ndi producer na ngai akandeithia nginya haria nginyite ngamenyekana na ngai witwa rohe ya ugoci amen yes rure hama gono woka no agithi studio hihi kwanyu ni kwa murini kawe no we mwini kwanyu na hihi utwira hihi wakuranire kiheo giaku atia kuma uga ndambirie kuina ndi munini na makiria mugukirekerio twire rwimbo rwaku rwa mbere wainite ri okay like to get one ndaigira thiini wa music industry ni kwa lina challenges ya besha torudiane na besha ya weka recording na adhani yako ya mbere ndainire thei ya 2007 na rekodo ya thire ona ndio ikaine ona ni mwenye nginya umuthi ndire nginya audio atia niwe kiri ngira mahiga hau okay dige kwera kuri ya thire kuma une dasho kire thutha wa guikara ihinda inene tondu karuma no gakwa ni kanene na hau thutha nigu dasho kire daina thani ni daikarire muno ngicoka mawira-ini makwa ni ndarutaga wira wa hooking ucio nigu wira uria ngoretwo ngiruta kwa ihinda kuma tu ndarikia cukuru tondu ni ndarikirie cukuru mwaka wa 1998 class 8 that is class 8 1998 yes. Okay kuma hau guo mikarie gikiaga ya guthie na mbere ona bya si yakasi yabo thiena mbere niku ndacokire ni ngikiuga hatire na thiena maisha no meguthie na mbere ya bage ligi ande ko era wa mugunda ndu gwita ko kanyenya ine ndathi ndari ko ndari hago ciri ngimaga na mugwanja mweri kana mugenya mweri cio ngira ya ni kindo ta ciri ngira ta kindo yes leo ndaso kada uma hu ona ndari kia kuruta maira ma mugunda ndokie guku na Nairobi na ngiambirira wira wa hooking so ucio ni guira uria ndambire kuruta guku na Nairobi ndaruta wira wa hooking kuria country bars kayori ni nyendetie mathikati matumia muno na kuu kuroria tuo 7 ni budare ko dire thani yakwa ya mbere ongiruta wira wakwa wa hooking tondu music hindi rudi ndaingira music ni dikiwe music yenda gya thebia na kuma hau nigu ndacokire ngiamba ngitigana na wini ngicoka riu wira-ini wakwa wa kiria wa hooking mbei ya 2010 nigu ndacokire ningi ngeina thani ingi yetagwo Batimayo 2010 yes ikiigirira nayo ngikome o harĩa ĩrĩa ĩngĩ yakomete na kuma hau nigu ndacokire
ndaikari mwaka wa 2011 nidandikiruga studio tondu okay nidakorigo thani ya mbere wona yari ka yari kare nidabiya gucerera producer ucio muno ani ndi andu aria first runner thani ya how daro yari kare ndekoraga nidirahota gwika tuma undu turi areka riu mwaka wa 2011 ndambire ngiandikuga studio getagwo Planet Records ku Pastor James kundu kundambiririe na hindi iyo ndiue wira wega kundu twacemanirie na mwanake witagwo Sammy K arutaga wira wa kuhura na ndarutaga wira wa kumix nyimbo riu twacimixaga kienyeji riu ithui enyewe na ithui ni ta ithui twethomithagia tondu gutirĩ handu twathire kĩrathia tukĩrwo tũthomithie ũhoro wa music production ona Sammy K hatirĩ handu aria thoma music production hau niho twambĩrĩirie nake na thabarĩ itu ĩkĩambĩrĩria hau na twarutithania wĩra twĩga studio kau getagwo Planet Records mwaka wa 2013 ũguo 2012 nĩguo niĩ ndacokire ngĩetha mbeca na ngĩgũra tũmacini twakwa ngĩthiĩ ngĩiga studio yakwa kũrĩa Kayole nyũmba kũrĩa ndakomborete no kuo ndarutagĩra wĩra na ngai nĩ acokire akĩnyithania na mũndũ ũgwĩtwo Sammy Irungu tũkĩrekondi rwĩmbo rwa nĩwĩkĩte magegania na kuma hau nĩguo twacokire tũkĩandĩkwo thĩinĩ wa station imwe ya Gikuyu nĩguo twandĩkirwo station imwe ya Gikuyu na twaruta wĩra mũno na Sammy Irungu mĩaka ta ĩnana thoru maũndũ maya ma covid magĩũka nĩ tũrambire kwamba kũbreak na hau nĩho thabarĩ yakwa yambĩrĩirie yũkĩte ũguo nginya hau nginyĩte nĩ nyonete ngai so you mean nĩwĩkĩte magegania nĩwe warekondire nĩwĩkĩte magegania nĩ tũrekondete nyĩmbo okay nyĩmbo iria ciambire kũmenyekana thĩinĩ wa studio cia Mercury Records nĩ nyĩmbo ta rwĩmbo rwa mbere rũrĩa rũmenyekanire nĩ rwĩmbo rwa nĩwĩkĩte magegania rwa Sammy Irungu tũgĩcoka tũkĩhũra music ya America Jabi Gĩcũrĩ tũgĩcoka tũkĩrekondi rwĩmbo rwa Waigangi rwĩtagwo Wĩ Ngai tuoka tũrekondete music Wĩ Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ tuoka ndarekondi music ĩngĩ ta ndirĩragĩthithiũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩragĩthithiũ na rwĩmbo rũu rweka wega mũno nĩ njokete ngoka rĩu ngarekondi nyĩmbo nyingĩ hau nĩho ndacokire ngĩmenya rĩu thutha wa kũrekondi nyĩmbo ta kũrekondi aini ta ana hau nĩho ndamenyire ngai nĩ arahũthĩra wega na ngĩmenya ti kũbahatica ndĩrabahatica ngai nĩ aratwarana hamwe nani na nĩ njũkĩte ngarekondi nyĩmbo nyingĩ mũno rũtageria rĩngĩ cia Betty Bayo ĩrĩa ina sweet baby yes music ka yeah yes boka gare ko dinye bota hari ge sia grace moai ne de konde tes nyebo sia fie si bu dia ne de konde tero skin so gainia du tete ha do hanana mono na ka nya baralia na ne gasho ki anga do mono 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 yes please rure dj ka da ke dj da ke mone go ko he juliet rele karwa jesu ne tuonete ukinyitira aini aige mono yugo go ne kuga ne tuonete ugika collab na aini aige mono ne mone go I no tere tere ne ke ke uroraga ne getha ukoro ukinyitanira na mundu agokaga kuria no getikira na makiria mogu ithu tukuragia taranda utwere to ne jo ando ige rume hari maroria no ngoro ngika collab nawe utwere o approach agate o ajire o ya gugika collab na ini aria eru muno yes reke tuge thini wa industry ya wini ri ni utungata tutungataga ko tutungata ngai na hegi uhoro wa gutungata ngai gutire na limit ya uria muratungata nake tondu no nyarare kiambiriria kia mundu no kirikiro giake gakorwo gikike ni gikenene muno so hau horo wa gutungata ngai ndo gukora ratiriri ni tondu ndi serem kana ni tondu ni njoe kaine ri ndiagirirwo gutungata ngai na mundu fulani kana mundu ureyukiriria gutu that means when kuyenda urenda na ni gutua watu atiriri we ukinyetio hau ri tita kuria ngimagoka baikarire gitikiu so hau horo wa gutungata ngai hatire limit ya no muratungata nake wona waigua nĩ gũtungata ngai nĩ gũtungata ngai na ngoro yaku yothe na maũndũ maku mothe na mũndũ ũrĩa wagũkora akorwo arenda mũtungate ngai na nĩwona hena ma ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũtungata ngai ũgatungata ngai na njĩra ĩyo niĩ ndingĩrora maũndũ maingĩ tondũ nĩ njũĩ ona hau nginyĩte he hĩndĩ ndarĩ thĩ na hĩndĩ ĩyo ndarĩ thĩ nĩ kũrĩ arĩa mandambũraga o hĩndĩ ĩyo ndĩ thĩ na rĩu hau nginyĩte no ngai ũnginyĩtie na agatũma amenyekane ona ũcio ũngĩ wĩ hau thĩ rĩ no nginya tũgerie kũmũnyitĩrĩra tondũ ta rĩu ũguo mũrauga ũhoro wa kũnyitĩrĩra taranda no nginya tũgerie kũnyitĩrĩra ici cithe tondũ gũtirĩ kĩmenyo ũmwe ndatũũraga by the way kũrĩ arĩa tũiguaga mainaga hĩndĩ ĩyo ya gatene tũmoĩ
na riu ningi haria tukinyete wakoraga riu acio matiraina hena generation yenge ingirite thini wa industry so ni takuga atiriri thini wa wini tuthia tugitiganagira we wona watu ngata ihinda riri ngai akauga riu ihinda ria kuneria mbare athira ukamba ugakiritaya aria ngimaga ukameki so no nginya tugerie kurera taranda icio no nginya tuthie tubiukageria aria marokira andu ta Kevin Iburu yes Iburu ga muno no twetire Jabel tukwenda ukorwo tukinyitanira nayo Iburu ni murainire Iburu ga muno ni wakira aria ngukwiraga tukoretwo tukiurania na DJ Pati Iburu tukuriga nao tutiroge atire ni tugukorwo tukinyitanira nawe tukarehete Iburu na Iburu muno ni junior ri onete muno DJ Pati ni akiruthakaga ngai wakwa ngwionagira maine rire tuwe na dia dikwiratherera Ngai wakwa ngwionagira kuma gĩtina-inĩ kĩrĩma nginya gacumbĩrĩ gacuigĩ kĩngake ndĩraina hamwe nĩ tondũ ũkwĩraga mĩingĩngai wakwa ngwĩonagĩra maine rĩrĩa njũĩ na ndia ndikwiratherera Ngai wakwa ngwĩonagĩra kuma gĩtina-inĩ kĩrĩma nginya gacumbĩrĩ gacuigĩ kĩngakĩnga nyoni gĩkũgoca huho nditũ ikĩhuruta na ngwaheni na maruru merera irathamaka Oh yes. DJ yararo riga ni araro menya. Kejo ke uneke disha gare mwa. Ko kibani asigo isi. Nekere tang twister. E ni tang twister, you are tang twister ding you guys. Otherwise no to rehere mwana ke ucio. Kevin Buru no de murehe ha ni mwana ke mwenyihia na ni mutungateri, atungataga kuria mwena wa uthaya. Oh. Ni wa ICK you so. Okay. Ne dugata ya ngai. Okay. Yeah. Eure. Ji patin dra konegere mwana. Na kwa tuge aini ero arendikite collab nao hena mwanake ucio wĩtagwo Kevin Iburu na hena mũirĩtu wĩtagwo Victoria Mwihaki nĩwe tũrainie nake rwĩmbo rwerũ mũno ya na here collab ngĩtwĩkĩte nayo no rũgũ cio ndakĩrĩ mũini mũgeni etagwo Win Rose nĩtwĩrĩte nake rwĩmbo rũu ngwĩciria nĩ collab iria njĩkĩte nĩ icio ithatũ nĩcio ngoretwo twĩkĩte na andũ yao ndũkĩarĩria mũndũ ũrenda mwĩke collab na makĩria mũndũ ũrakĩenda gũproduce rwĩmbo ũtwĩre nĩkĩĩ tũgũkorwo tũkĩrora mũno mũno makĩria kana nĩkĩĩ Mercury Records makĩroraga tondũ nĩnjũĩ ndarehe rwĩmbo rwakwa kũu nĩ rũgũcoka rũthi na rwĩyendie ũtwĩre nĩ makinya marĩkũ mũrũmagĩrĩra nĩgetha tũne DJ Pati Oh yes, okay. Thĩinĩ wa music production kĩrĩa twĩkaga nĩ twerũkamaga aini othe kuma mũini mũnini nginya arĩa me igũrũ piũ na nĩ tũmendete nĩ tondũ wa gũtwĩhokera wĩra ũcio wa production na reke tuge ithuĩ tũticagũraga kĩndũ kĩrĩa twendaga nĩ mũndũ akorwo na nyĩmbo njega nyĩmbo bangĩku tondũ nĩ kwĩ nyĩmbo rĩngĩ tuge for example mũndũ athire akĩandĩka rwĩmbo no rwĩmbo rũu rĩngĩ tuge ti rũbangĩku wega chords ciaruo citiratwarana rĩngĩ ibungo gĩbungo gĩkĩna gĩkĩ itiratwarana cina mahĩtia marabatara gũkorektwo so music ya mũndũ oka kĩndũ kĩa mbere Mercury kĩrĩa twambaga kũrora nĩ tũmwĩraga ambe atũinĩre twambe tũigue music yake tondũ wahota gũkora rĩngĩ mũndũ arakwĩra ndĩ mũinĩra nĩ ndoka kũina ũcoke ũmũkore ti kũina ĩkũina nĩ kwaria gũkĩaria tũtikwaria mũno tondũ ĩcinagĩka gũcarĩnji andũ haha no music nĩ tũroraga by the way nĩgetha ĩkorwo nĩ music ĩkĩingĩra thĩinĩ wa industry no nginya tũkorwo atĩrĩrĩ nĩ kĩndũ kĩega kĩndũ kĩrĩa twaciarithia ithuĩ no marĩa tũhana aciarithania na rwĩmbo nĩ kana karĩa gegũgĩciarwo gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũciara kana konje no nginya ũngĩenda gũciara kana kega so ona rwĩmbo rũrĩa rũkũrutwo na rwĩmbo rũrĩa rũkuma no nginya tũngĩenda ũrute kĩndũ kĩega nĩgetha gĩgĩkinyĩra matũ ma andũ arĩa angĩ maigue nĩ ma taranda ĩyo nĩ ĩmenyerere kabisa no nginya ũthiĩ ũvetwo na vetting nĩ njega tondũ ũmenye wavetwo kũu no kuo gũtarĩrwo ĩro raini ĩno eheria ĩno no wĩkĩre gĩcigo kĩu eheria nĩ rwaraiha mũno na ningĩ hau hangĩ ũkũrĩtie ũhoro hahoro mũndũ ũngĩenda gwĩka korabu ndamwĩra he ũhoro wĩgiĩ gũtungata ngai tũtirĩ limit ũngĩũka na rwĩmbo njĩre na tũthikĩrĩrie rwĩmbo rũu tũigue nĩ rwĩmbo rwega na nĩ rwĩmbo
no hero ibor we gaginya message uri kwa message ino igitkinyira nduri ni kugocithia ngai riu uhoro igie korabo tikirega no guko guka tukiaranirie wona twagira wana no nginya mugithia thabari ri no nginya mukoro mwikiriko tondu ningi mundu ndangiuka na kuwa kwire rienda twike korabo tumuwe wega ndwinjira iria geraga ndwirige ka ingi mundu wagwitukania na kuna ringi wenjira cia kuna cio he mikakati iria ogeragira so no nginya mugikarethe nigetha mwaranirie nigetha mugihakinya gwika korabo nigetha mugire utungata ini ucio murie no nginya muingire igoro we mwe kabisa haya DJ Party nie kona nie na dreda kwamba gucoko hari ukianjiriria karwa atwira 97 ni gwari 98 ni gwari yes hahura ni hahura ime shiringi ni hahura ime na shiringi ni aga yago thie na mbere shiringi ni aga ni yago thie na mbere muturira ndurugamagira DJ muturira ndurugamagira tagoire mutu ukigathi wone maundu ta mari ngaihiga menya muturira ndurugamagira hau hena ikinya ria guthie na mbere na tuthonge riu tikuga ati ndiguthie high school tikuga ati muturire ni wathirira hau na ni uyu umuthi andu majui Mercury Records karwa Jason na ngaiaga gocwo na tikuga ati haria ndari ngaihiga ati tutiguthie na mbere thie na mbere kuria undu ungi Ewa aluta CD ya mbere nyari nyari ngai wonayo no aluta yake ni ari ngai wamenyekire na rwimbo ruriko ni ndamenyekire na rwimbo okay sana sana ando mabire kumenya kumenya thini wa radio station imwe ndete gwe tidagi kiwa ni ko kuni ko ndamenyekira muno na ndacoka ndaina rwimbo ruitagwo ndi mutoria na ni chowe niete mutoria Deho ke te ritwa reinya ritwa ineru ria mesia yashua nirio ritwa riria rina ugoti rwimbo ruu niruo ndamenyekanire naruo na nirwikite wega by the way nirwikite wega ngiigua nginya DJ ni araruina yes ngiigua nginya DJ party yakiruina nirwikite wega na ngacokia ngatho ni tondu wa inyu gukorwo mugitu promote muno tondu inyu na inyu ni inyu mutunyitagirira inyu ni mutunyitagirira muno tondu ingeina rwimbo rucoke mwage kuhura ri nita kuga ati riu kiheo giakwa na kioru gitirahota gukinyira andu aingi tondu ni inyu none mone gukinyira andu aingi nondu ka guku thiini wa nyumba itu ri ni mukahota kuera iheo citu na tugakinya hau nyeto sone turacokia ngatho muno muno ni tondu wa wira uria murutaga na tuka appreciate uria mwikaga karibuni sana thank you na tukanyiha muno ona inyu tori tumwitaga na mutwetikira guka wega yes eh ni guo ndu rari kia ciuria cia kiu kingire igera abo eh DJ ndarenda kwaria muno kana DJ ongioria ongioria ciothe ore kia ndukauge he kiringio ririe eh no ni wesa ni ndenda kumuria on behalf of me nage you know me and a million others tukienda kuria tiriri hihi mundu angioka studio kwa nyure ngendari no hoti wa besha sio ringi muki mukiugaga mundu no nginya abiari here how do you approach it like joke gwere courage so need an album na ndi na besha kwa hi tariri kana mukinyiterere mundu na ngigugo ni to ni hari ndu trafanga na tu ukoro tukimucari nyu producers muno muno ni tondu wa ihe uci cia wini ici jero hihi utwire ni atia ungikoro gituteithiriria tu reke tuge beino wa wini ri wona twingira theino wa wini ri ni hari kindu kia mbere no nginya wa mbere wa ingira utungata ini wini ya mbere ya ngai amen ndungithie mbere ya ngai urogwa tugaga ati riu ni ndiratwikira muini no gakigani bone ndandikire no ndukihoyaga ndagutirania ndino gestirania ucoke riu akiigua karwa ni agikaga nyimbo kameru ni hindi hinda ya kwa guthie gukora karwa na ndiri mbeca kindu kia mbere wana ona warikia gutunga nyimbo cia kusirutira igongona ria kuhoya na ngai no nginya ekuheana mbeca no nginya ekuheana maundu maria maraga fatarikana tondu mbeca ni irafatarikana hau muno mbeca ni irafatarikana tondu tikuga nyimbo icio ni irihurwo ni irikirwo ngita ni irikirwo backup so ni irabatara mbeca so no nginya ukorwo ukimenya atiriri ona nathi thiini wa studio mbeca nyimbo ciakwo ni irabatara mbeca tikuga tutianateithia andu twanekora ringi mundu ni twanyitirira mundu no riu ona tukinyitagirira mundu ri no nginya turigibatara ona ithi kindu gia gukiriha nyumba na ukimenya thitima so twananyitirira andu aingi na ungiuka wona twaraniria ona nituteithagia mundu na kwaraniria na miario tondu ni nigetha ndekondi nyimbo ciakwa cia mbere he mundu wathiria ngimwira nie ndiri mbeca
na ni kuhaso bila haso ni ge banyo ne ginya gya kuria kiria ngudira aria aje ile karwa ikoguo e tondu ithu ni tukwendete na turamenya wi na kiheo ri na turi arata ku ri twite karaudi tebo tuke tucokanire hamwe tuguteithiriria kiria ukuona ri uthi ukore producer na urute nyimbo ciaku no guno ngu ndekire na ngio ikinya ngika karaudi tebo na arata kwa makindeithirira ndi kanaga ni ndonire ngiri 42 na dogathake na ngiri 42 ni besha nyinge so ithu ni ndonto ka modu gakimuria ri we ni ona ukio tari besa nguri ni uri arata e ko ta githu wari na arata cio modu wa wa gima wa magana matano wona at least kiri ugiuka ri ndugagiuke moko matheri ona woka wa biaria kuri thu uke ri u nie ona ko muri hagio ni ndi na bia cinda no at least me ona mudu cino mwate ithani yes kugo ni moko teithereria mudu to ginya ati umuthakire tugo no ni umutaraga uri ahihi angika na makiria mugo gukoro ni uhetukire yes yes yeah ne ne information begwa itega muno muno I wish rosho not to shock ela ado my greater by nini ngi muno no ai ngi muno no yes so nini dio ya ingika nigetha mundu agithie na mbere na ugitaro ingi no twere challenge imwe ire ucemanitie nayo ne muno muno ko production ine ya uini na makiria mugo uini ni waku reke tuge challenges o maundu ini mothe stiagaga tondu andu aria uracemania na uracemania na andu ngurani na andu mena meciria ngoro mundu ni thiukiaria muno mundu ni ari kogoro kikaga kake hari hari ya DJ yo hutagi yo kaigwa na mundu ucio ndana nguo ria kwagirire by the way orio wira ini yo waku kaigwa tere mundu ucio riu ni ari uria gutagirire no go ni ndie ndete so like tu gyo ndio tusema ni na ndu amithe ba mingi hata gusema ni na muini ugakimwira riu tuguthio na ya kwira ni ndi kwendaga tuthio guo ni kwendaga tuthio mukambia ngarari ringi ungi ni okire ni murutira rwimbo mwaru taru ibone ya gutiganiria nyimbo kou ni agire mbea cia kurikia akoro gatigo we na nyimbo kou so twane kora na challenge cia mutheba tocio no no tukihoya ngai na ngai tuteithia tondu tikuga owire ni wothe ni uri challenge so na ginya wini ni wini ni ndirikanaga hende twathiaga tugathie kundu wathie mwathie ringi kesha ai ni magakeina ai ni makaina ya ne makeina hende no kuroka gukia githa ria thinacare tigitie ri hakorio hemo inyo ta koinete tuwe ginyo karoro kona ri kona daro gama koina no nyine ya ite no tondu ni ngai nduga taka ti andu ngara ni ndiramenya wona daro gama hu wona dina ni ngai ngoini na tite ngukorwo nginira ngakiu ngakirwa magoga eni ndi gukinete na daro gama ri ngakimenya tu kuri ite ni gutire na andu no ngai witu ni ndiramuine ni ndiramuine na kuzi ya hu ni ho ngai ya ya kona ti mwana ki arora akauga ti tondu kwe andu mare gama kauga ti ri ni ndi kuinira ite ai kwa mahe wa ya ngiothe ni ndi kunira ni tondu ni ndiramenya pio nyithagira ngai na sio ngoro cia andu ikarathi muno ni ni ngora huka tunyinire ngakigoca ngakigo hindi urakigoca no urake ona nginya nemegu gutigarite urona ni hindi maraho we tutithie ni tinuke no ngai nyali shoketi aga tukinya haria tukinyetie na no jire ona muini uri ave hau uri uri ukiriria ndukai gukua ngoro menya ni gutungata uratungata ngai na thabari yaku ni uguthie kunene yes thank you so much na ni the attitude yaku na no wish mudu wothe kwanja muini ni ndi muini mudu wothe muini akora kibuata ke makinya kana attitude ya mudu utoka rwa Jesu ndi kukurekereria ni tondu wa matha no ni ugutuhe namba yaku ya thimu ni yo twere social media ini ciaku wetaga atia ni na andu magi subscribe kana YouTube yes yes ni thini wa then wa YouTube jitago rokarwa Jason ungithini wa YouTube usearch karwa Jason ukonya na usubscribe uirorere nyimbo ciakwa ciothe hau na then wa Facebook jitago karwa Jason na nituri na page ya Mercury Records ungithini wa Mercury Records ni ukora ik page ito na ni ukora ukiforo tu maundu tu ungikora na kiuria no urie hau then wa page ito na yo namba yakwa ya thimu iria huthagira ni 0723 934 214 all right 0723 934 214 no hore na twaranirie tuteithanie na miario tuteithanie na tungihota na ngai witu aturari na ndi na mundu urakugeithia haha wiretu wa tuge noyo utagira wira etagwo Treza Jambi wow Treza Jambi ni demo we sana nikaje tuturai kodire oro riu ne na rwimbo rutha kamuno rwo rutha kamuno sana sana na thank you ni wira mwega
Thank you. Yes. Yes. No, do you cut on the music? Yes. Never, never. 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 Never.